kwira wake makigie na Kenya na mutongoria wake makiu Martha Karua ni ikiti hoya kuri atongoria matiganite kana marahona itura ngurani akimoria metheme na uhuthiri wa miario ina njino hindi ya kampeni ciao niguo gutigirira ati thayo na urumwe wa bururi ndurathingithio ni njino kana njino na rumena. Miario ino ya Karua yukite hindi ya mihango ya kuheana tigiti cia kiama kiu kuri gikundi kia atongoria aria marenda kuhuranira iturwa ngurani kuria eranire ati kiama giki gigukorwo gigitabania kampeni ciena thayo. Kate Muthoni ni mwandiki wa mohoro na no ratumenyithia icio makiria. Wabici-inĩ cia kĩama kĩa Kenya kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩu Martha Karua atongoretie mĩhang'o ya kũheana tigiti kũrĩ ateti matiganĩte arĩa mena itanya rĩa kũhũranĩra iturwa ngũrani na tigiti wa Kenya. Ngeithie andũ a Mathira arĩa matagũkĩte na ithuĩ tondũ twĩna representatives ndimere nĩ tũroka Mathira na otogu aigua party leader witwo auga tuka gwika campaign cia thayo na niĩ ngũka ndi candidate wa thayo utari na bara. Thengiũ mũno andũ a Laikipia West nĩ tũracokia ngatho nĩ support iria mũtũhete na tũramwĩrĩra atĩ wĩra nĩ tũkũruta na kĩama gĩkĩ kĩa Kenya kũrĩa Laikipia West marajita Karanja wa Waithĩra kana Kawa Waithĩra. Atongoria maugite ni meharĩrĩirie gũtabania kampeni cia thayo na iria igũtambia ngumo yao na ya kĩama gĩkĩ na oho mendie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president. Andũ aya othe nĩ sample ya andũ a Kenya arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa Kenya kwetha iturwa ngũrani na gũkũ Kenya tura support presidential candidate wa Azimio Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na andũ aya othe moka metayari kumwikira campaign na nimurona muumite kundu ngũrani Kenya. Tufanye kazi, tusukume mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga. Tunajua yeye sera zake vile siko. Ni mtu hayuko kombo, yule yuko straight. Anasema atapigana na ufisadi na hiyo ndio imezaa arifu Kenya kabisa. Hiyo ndio tunapigana na tuna support yoyote yule ako ndani ya Azimio, tukianza na president candidate wetu Raila Amolo Odinga. Tuko na governor ndani ya Azimio, tuko na MPs ndani ya Azimio. Tunaomba watu wa matapato tushikilie Azimio kabisa. Karua oho orĩtie mũingĩ ũkorwo kĩatete othe mĩeke mĩigananu ya kwĩyaria na ya kwendia cioneki cio nĩguo ũhote gũthura atongoria arĩa makarehe ũgarũrũku. Tũroria andũ a Kenya na makĩria andũ a mũrima Kenya tũtige siasa cia mbugĩrĩrio. Reke o mũndũ eyarie no tũtarĩrie sera cia candidate waku kana ciaku. Ureke tweyarie tugutaririe sera citũ na cia candidate witũ. Tigai kubanga maundu ma mbuganĩrĩrio. Oho nĩ amenereirie mĩario ya rumena na njino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ ateti hĩndĩ ya kampeni na akongerera atĩ nĩ harĩ bata wa atongoria othe matĩane nĩguo gwĩthema na ngũĩ iria ingĩtharĩria thayo na ũrũmwe wa bũrũri. Turenda campaign ya thayo, campaign ĩtena irumi kana njino, campaign ĩna gĩtĩo. Mũthweri ugaga heshima si utumwa. Na nĩ twĩtĩkĩtie ũndũ ũcio. Twĩ tayari gwĩka campaign njega na twĩnjĩra tũgĩũka. Ndakwĩra rĩngĩ makinya acu igua nĩ meithwe tũgĩkinya. Kũringana na atongoria matuĩte itua rĩa gũthamĩra kĩama kĩa Kenya na kũhũthĩra tigiti wa kĩama gĩkĩ amu nĩ kĩama gĩkoretwo gĩkĩonania wendo wa kũgacĩrithia thayo kũrĩa maugĩte rĩu kumana na haha magũkorwo makĩhungura matũra matiganĩte kwao nĩguo kwĩgendia o hamwe na kwendia mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici cia Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Nwega muno mundu gwitwo Kate Muthoni ni undu wa riboti ya riboti yaku yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri ni kuga mohoro mangĩ na cianda thaa ithatu ihenya mundu gwitwo Paxson Shega wa Gunya geithika Samuel Maina Mwasi kuria Kilifi Jose Gatho geithika muno wi kuria kuritago Dandora ni ndona uria raiga mundu gwitwo Hosana waku tusigeithika muno Charity Jerry Mau wa Faith Thathi geithika muno na Msani Matthew HSC Mwanginya Maza geithika muno mundu gwitwo Gicuru wa Raini na Kirkland Murangeri na David Daniel Dungura njira wi kuria Nema Hotel kwa Dungu tuko sana rahura andu othe a Hamza Maringo
Baringo Ward Benjira ni geithika muno na mundu gwitwo Peter Maina wa Builders mundu gwitwo Njuguna Mukudu wa Mundo na Smarty Macharia ndako no rauga na haha ndona mundu ngidona arajiretwo Msanii wa Mbugo wa Gathi arajire kuria wa Rufaga geithika kuguo no geithanie ku mwena ucio wothe wa Rufaga na muthuri murata wako gwitwo Pastor Kihara salimia yeye sana no mwira ngethire Bishop wa Kariuki Beti Muturi wetwo roro geithika muno mundu gwitwo Simon wa Ndagika mundu gwitwo Mwangi wa Komo na mundu ngi haha arajiretwo Miri Ngugi arajire kuria gwitwo Kamwangi Gatundu no thi Kamwangi ni ndakuona ucigicoka nginya na thutha haha retwo Nyama Ng'ara geithania ungeithire muthuri wetagwo Hamisi haya mundu gwitwo Simon wa Ndagika na Helen wa Nyakienda wa kuria wa Njuguna kuria Githima Munyo asalimia watu wote wa pande hiyo Bay wa Masha geithika muno wikuria Machakos na Wilson Comedian Murigi ona we ndakuona ikundu wetagwo Gamwa Mukurwa-ini agodira hitia ni kwa muthuri murata wako gwitwo American Boy geithika muno no mugeithie muthuri ucio gwitwo American Boy Waniga kiaria geithika muno tukiranire muno no ranjira ndumiriri cia macakaya kuri family ya cucu wanyu umwe gwitwo wa Maura wa Kibuthu kuma kuria Ting'ang'a na gathikwo muthenya wa rucio igongona rigikoro kuria kanitha wa PCA Gituamba pole sana mundu gwitwo Waniga wa kiaria kana kiaria Waniga haya mundu gwitwo Jeanette Gatahi geithika muno ni ndakuona mundu gwitwo Mirino mane ranjira geithia cucu wa kuria Munanda Thubukia geithika muno Karori wa Faragwe geithika muno ranjira we mitambo-ini wikuria kuruta Kariara geithika muno hai Njoroge wa Githinji Inoro ni Ngai ni mwega hindi ciothe na twigo Inoro twetiera twakwirira Inoro jitagwo Major Samuel wa Ng'ombe kuma kuria Gatumbiro kana Gatumbiro tetu Nyeri na ngwira ko Gatumbiro wona Alex Gathi wa Tenrop salimia yeye sana mama iya ni muthini birthday yako happy birthday na Nyambua Sheven Shine kuria Nyeri salimika sana keginya hau nigetha kama wahutiari coke tuthie ngatheti ni tondu mathaa mathite guthie yes tondu ndirona thaa imwe tigitire ka 25 koguo mathaa ni mathi muno fair enough tuingie kwa magazeti asante